taceraga na arata maratuma ugie na kwihanda wega witikio-ini ucerage na arata mena mitugo miega ucerage na arata meyoi na mekuraine na memenyete na ucerage na arata aria mangituma uteithike na muturire waku hagirire ni tondu twerwo ndukaheneke thigari njoru ni ithukagia mitugo miega ona ndenda gukwira riu kuma riu guthie na mbere ri ungiona andu aria mwina urata na uri andu aria mwindugu nao ri ni maragutwaririria mehia-ini ri mana kunyitithia wanekora thero ri na we ndwari wa thero ri mana tuma ringi ona butwo wira kundu tondu ni makuhingicira mukiia nao mugibutwo ri arata aria maragutwaririria ri gwika maundu moru ri gwika mitugo miuru ri gwika cieko-ini njoru ri gwikora mathina-ini moru ri kurutanira mbara ri kuhurithania ri cucu na menye ri ungiona arata maragutwaririria maundu-ini moru arata acio metheme urira ndugu hiho urira urata ucio teng'era na maguru maku urire mehia ureviu kaimana thiini wa ritwa ria Ngai thana ria Murio na ria Roho Mutheru uhane ta mundu uria wainire rwimbo na ni Elizabeth Nyambere akiuga ati were ria ndanyitire marua ma Mwathani akinjira ni arenda atuike mugeni wakwa utuko ucio wothe ni ndiararire toro nararire ndigwite njetereire Mwathani agikinya handu riu thigari iria ciari njoru muturire-ini wake ri na ngoro-ini yake ri na meciria make athia na mbere koiga atiri nacio ngoma njoru ngoro-ini yakwa ni cioranagia tukurora naku tondu Mwathani ni aratuingata umai ikirutururwo woi igikaya ikiumaga yes Shesheni hakuhe nawe Umai, umai, si que no
na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Mushi watu binotana nacio ngoma njũru ngoro-inĩ yakwa nĩ cioranagia acirutũrũre kiuma igĩkayaga twĩmenyerere tũmenye nĩ tũracera naho kana tiguo mwarĩ wa Gĩcũkĩ na Rachel Njenga ana Baba Jao asanti sana ona Mary Maria nĩ wainĩrwo Mary Maria Mariamu nĩ sorry ona mũini mwerũ nĩ mũtwarainia gwĩtwo kwa thukwathũ andũ kana mendete maũndũ mareke ngwĩre gũkũ nĩ kũino njamba makutano nĩ ndakuona na Mbũrũ Matigario na Wandũra nĩ ndakuona thengio mũno na John wa Kahedimeni na Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwi nĩ ndakuona thengio mũno makĩria ona George Mwangi wa Mwazi Shop kũrĩa mwena wa Rĩmuru thengio mũno makĩria asante sana tũgĩthiĩ na mbere ona ndona Njari akĩnjĩra heane pore kũrĩ mũthuri wetagwo Lucas Munio Iraya ithe wa Karo Kamondo Gĩthuka na Thuku na mũthuri wa Hana wa Boina gathikwo Friday gate igũrũ kũrĩa Ikino pore sana kũrĩ family o mahinda maya maritũ makĩeha ona maithori na tũraona family icio iragera mahinda maritũ Ngai amaririkane Ngai amokere amarũmbũiye na ningĩ amũhe thayũ wake mahinda maya maritũ makĩeha ruo na mĩnyamaharo nĩ tondũ mũtũrĩre kwĩ maũndũ mokaga magathukia andũ kwĩ maũndũ mokaga magatindĩka andũ ona hena nyũmba ya Hana wa Kĩbunja magĩtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ nyũmba ya Bernadette Njeri Ndicũ nĩatigĩtwo nĩ mũthuri wake George Ndicũ Mwaũra kana wa Neri na akahurũkio wa kana mweri 16 wa mũgwanja kũrĩa itũra-inĩ rĩa Gacinga Ikino Gĩthũngũri Kĩambu na pore sana na mũthuri ũcio ũgwĩtwo George Ndicũ Mwaũra kana wa Neri Ngai witũ amũhurũkie ũhoro Rachel Kĩmotho nĩ ndakuona na ũkanjĩra ritadi Teacher Magdalene wa Ngare Gatetere akahurũkio Friday mbarĩ ya gĩathi pore sana Olivia Kevas ũraiga arata nĩo moigaga mũndũ nĩ mũthemba ũũ ona mũthuri Tikoigi wa Nduhu nĩ ndamuona asante sana na Samuel Maina Mataiga ona Mũkami wa Ndua na wa Mũtonya wa kũrĩa Prastin blessed and favored God bless you and do you good na mũmenye arata anyu nĩa akina mũndũ gwĩtwo Jude 18 wa Boy mũndũ gwĩtwo Sera Ng'ang'a wa marĩ wa iria-inĩ Kagara rĩarĩ kũrĩa Gĩthũngũri Kĩmotho lefti Mĩrĩ wa Ithĩra Mwangi asante sana tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia ona kũgoca Watheru na Njũgũna wa Waziri wa kũrĩa Kĩnyona asante sana tũkĩra Mwathani nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ agĩrĩire nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya na nĩ atĩrĩrĩ ũndũ ũngĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ Ngai arenda twĩtheme marakara biũ nĩ tondũ marakara metagwo nĩ gatei marakara no macũngĩrĩrie ngũĩ bunjo rũthũro rũmena marakara ona no macũngĩrĩrie nguraro marakara no macũngĩrĩrie andũ kũninana marakara ti mega nĩ tondũ mandĩko marĩa kana marũa marĩa Paulo mũndũ gwĩtwo Jakubu andĩkĩire andũ othe marũa ma Jakubu kũrĩ andũ othe mũrango wa mbere mũhari wa 19 mandĩko maiga aria baba inyuĩ nyenda mũno
nĩ mũĩ ũhoro ũcio ĩndĩ mũndũ wothe nĩ ahiũhage gũthikĩrĩria na ndakahĩke kwaria kana kũrakara. Ũkahiũha gũthikĩrĩria, ndũgateng'ere kwaria, ndũkahiũhe kwaria, na koiga ndũkahĩke na ndũkehĩke kũrakara. Ũtige kũrakaraga, ũtige kũrakaraga. Nĩ harĩ mũhũri wa biacara wĩ hwaĩ na biacara, na nĩ arĩ na client ũmwe kana mũndũ customer woka kũgũra. Mũthenya ũmwe nĩ amũikirie ciugo ciarĩ njũru mũno. Client ũcio atiga gũka nduka-inĩ, baita ĩgĩthiĩ thĩ, andũ makĩeherera wĩra ũcio wake. Nginya agĩkinya handũ akĩririkana nĩ ahĩtĩtie agĩthiĩ kũherera client ũcio, agĩthiĩ kũherera customer ũcio kũmwĩra amũrekere. Nĩ tondũ mũhũri wa biacara nĩ ahiũkagĩrwo. Andũ arĩa mũhiũkagĩrwo ũguo bwandoka kũmwĩra atĩrĩ tiga kũiyũrwo nĩ marakara, thikĩrĩria ũhoro wega, ũmenye kĩhoto arĩa kĩrĩ kĩa ũhoro ũrĩa waragio. Tiga kũrakara, ũtanamba kwaria rĩ, tamba wĩthikĩrĩrie. Na nĩkĩo iguaga mũndũ ũrĩa na gĩthũngũ, are you listening to yourself? Nĩ ũrethikĩrĩria ũrĩa ũroiga? Ũtige kũhiũha kũrakara, ũtige kũhiũhaga kwaria, ũtige kũhiũha kũhiũkĩrwo. Twerwo atĩrĩrĩ, ndũkehĩke kũrakara. Ndoka gũkwĩra tiga nĩ kũrakara. Andũ aingĩ manarakara makanina arĩa angĩ, magekora handũ haceke, magekora handũ horu, makoiga maũndũ moru, makoiga ciugo na ciĩko makanua iticokekaga. Tiga kũhiũha kũrakara. Na mana ti itherũ, Mwathani arogũteithia. Na ngũhoere we ũrakaraga ũkahiũkĩrwo na ihenya, Mwathani arokũgarũra na agũcenjie, akũninĩre roho ũcio wa kũrakara. Ĩndĩ ũgathimaga ciugo ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Uga amen, amen, amen. Ũyũ nĩ Andy Gĩthuka. Marakara matonya ngoro-inĩ. Ndawa ya marakara nĩ kwaga kũrakara. Thaa 8:19 njĩtagwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ. Nĩ honokete, Jesu nĩ Mwathani. Marakara matonya ngoro-inĩ ya mũndũ, mahurunjanagia maũndũ make mega, mĩbango yake mĩega ĩgakĩaragana na ĩkĩabangũka, ĩkagĩra ona rĩ. Ndawa ya marakara nĩ kwaga kũrakara. Marakara rĩrĩa moka tũmetheme kabisa, tũcũthĩrĩrie Ngai handũ ha kũrakara. Ngoro-inĩ tũcindano ĩiyũrĩte gĩkeno, no ta ibu ciarĩa ritho nakuo gũthererũke. Ceceni hakuhĩ nawe. Ikuĩkaga kwaria kana kũrakaraga, ĩndĩ ta kũhiũhaga gũthikagĩrĩria. Mũndũ ahiũkĩrwo kana ndakare maũndũ-inĩ, ũthingu wa Ngai ndũkĩonekanaga. Ndawa ya marakara nĩ kwaga kũrakara. Marakara rĩrĩa moka tũmetheme kabisa, tũcũthĩrĩrie Ngai handũ ha kũrakara. Ngoro-inĩ tũcindano ĩiyũrĩte gĩkeno, no ta ibu ciarĩa ritho nakuo gũthererũke. Mũthenya ndũkae gutuka mũndũ ara
tweherie wana wothe uhinda ona rũitho gĩgĩcambio tũikare wega ta tũkenge twĩriragĩrie iria rĩrĩa rĩa kĩroho itheru nĩgetha tũgakĩhonokia nawe marakara nĩ kwa kũrakara marakara rĩrĩa moka tũmetheme kabisa tũcũthĩrĩrie Ngai andũ a kũrakara toro ithecwo cindano ĩiyũrĩte gĩkeno mataibu ciarĩa ritho nakuo gũthererũke nĩkũnyiagia ciugo hĩndĩ ĩrĩa twarakara ti kwaria tũtambĩte gũgĩciria wega igwĩtĩkĩra ngoro yarie mbere ya Ngai mwĩhĩtwa ngoro ĩwe takahota kũhinyia nawe marakara nĩ kwa kũrakara marakara rĩrĩa moka tũmetheme kabisa tũcũthĩrĩrie Ngai andũ a kũrakara ngoro ithecwo cindano ĩiyũrĩte gĩkeno no taibu ciarĩa ritho nakuo gũthererũke dawa ya marakara nĩ kwa kũrakara marakara rĩrĩa moka tũmetheme kabisa tũcũthĩrĩrie Ngai andũ a kũrakara ngoro ithecwo cindano ĩiyũrĩte gĩkeno no taibu ciarĩa ritho nakuo gũthererũke ndawa ya marakara nĩ kwaga kũrakara nĩ kũgarũrĩra nĩ gũcenjia ĩni tũtige kũrakara ta ũrĩa Jakubu andĩkĩire andũ othe marũa ma mbere marũa make mũrango wa mbere mũhari wa 19 Karĩ Siri na Karĩ Matha Mũgatha James Mbogua na John Kanga na Nancy Muge asante sana ona Masimo nĩ ndakuona na ũkanjĩra ngeithie manager aka mamu wa Masimo Gĩtuamba village kũrĩa gũgwĩtwo Matũgũta asante sana tũgĩthiĩ na mbere yothe kana family yothe ya former MC wa kũrĩa Karai Magua John oĩkaine John Ma na rarĩ mwarimũ ararigĩirie ũkorwo mwarimũ kũrĩa wakwa ya kũrĩa PCM ya ihe na nĩ kũracemanio mũthenya kũrĩ mũtumia na ciana na family yao na bwana Magua agathikwo mũthenya wa Thursday ahoerwo PCA maya ihe agĩcokia agĩthikwo kũrĩa kwake mũciĩ hakuhĩ na St. Lilian Academy ona ndona former MCA ũgwĩtwo Susan Mobi nĩ maracaka ya Honorable Magua J Ma na agagĩthikwo Thursday ona mheshimiwa Buruti wa Kinuthia onake nĩ akũnjĩrĩte ndũmĩrĩri ya macaka kũrĩ family ĩno ya John Magua Jega first MCA wa Karai Ward Kikuyu kahurũkio Thursday akiwa kwa mathayo comrade na arĩa angĩ othe mwarimũ Kĩmĩtĩ wa mũrĩndani wa Wandu dawa ya kwaga kũrakara zawe radio ro waru cia Nyandarua ndũrehaga waru wewe thank you na mũtungatĩri Kahora wa KAG Mũrwaki na mũhunjia Mwangi Macembe na Charles wa Gasi wakĩnjĩra na wewe mĩtambo-inĩ ya Inooro FM tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa gũkorwo tũkĩrikĩria mĩaraho ya ũmũthĩ na ngetwo bwana wa Inooro ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ ngakena na ngagatha Ngai nĩ tondũ wa gũtwenda gũtũririkana gũtwĩhoka ona ningĩ gũtwĩhokera mũtũrĩre ũyũ na ithuĩ twĩhoke Ngai mũno. Ũndũ wa gatandatũ ũbatiĩ gwĩthema nĩ gũtangĩka. Ũtindage ũgĩtangĩka na nĩ gũtangĩka kũingĩ gũcũngagĩrĩria depression na mathĩna mangĩ. Avoid worrying kana avoid worry. Nĩ atĩrĩrĩ, ũgĩthoma marũa marĩa Petro andĩkĩire andũ othe ma mbere mũrango wa 5 na mũhari nĩ wa 7 First Peter chapter number 5 verse number 7 maandĩko moigaga atĩrĩrĩ nĩ kana na mumurekagĩrie maũndũ mothe marĩa mũtangĩkagĩra tondũ nĩ warũmbũyanagia na maũndũ manyu. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mathĩna marĩa maramũthĩnia rĩ, maũndũ marĩa maragũtanga rĩ, marekererie Mwathani. Tiga gwĩtanga, tiga gwĩthĩnia, tiga gwĩthumbũra.
na mundu wa mundu ni akiagaga toro na matarania no turate turekagiririe mwathani maundu maria matuthinagia na matutangaga no rumbuanagia na thina witu tutuike andu a kwihoka mwathani tutuike andu a gwitikia mwathani tutuike andu a kuhoya Ngai muno tutuike andu a gweterera Ngai akinyie hinda riu nie mwathani na andu yakwa tutigwetanga ringi watura tukurekererie mathina maitu kimoe no marumbuye tondu gutiri undu ukuremaga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo amen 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 niki kirito gikuremaga niki aratura tumurekererie mitangiko itu na mathina maitu oh Beni Hadadi ni anireire baranenema Samaria nake Ahabu ni etereire Emmanueli omorohere weniwe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu weniwe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa uremago nidanirira dekere maine todoaneho otanage nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa uremago nidanirira dekere maine todoaneho otanagera wedoro waga na madaraita na doro waga na baradhi nyitana goko nijoe wega otire hede goteka nyitana goko nijoe wega goteka nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa nduremagwo nidanirira ndekere maine tondu anewa matanagera nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa nidanirira ndekere maine tondu anewa Nikunikibia na ndungata ya Ngai muturi wa mwiri shirimine kufeni penita ibinidi taluna beko uhoti waku ni munene ndungeigananio na wabuto uhoti waku ni munene ndufataraga matharaita nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa nduremagwo nidanirira ndekere maine tondu aneho otanagera nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa nduremagwo nidanirira ndekere maine tondu aneho otanagera nima na tithero mwathani
watwira tukurekererie mitagiko itu na twitheme gutagika ni urumbuanagia na ithwe. Mwathani mwega na mutugi watwira twitheme kambuni na arata oru na ndugu itari njega. Mwathani Ngai ona toguo atwira twitheme marakara. Riu gitunyite na guoko gwaku tutongorio turumbuio tuhotanire tunyamarure uthie na ithwe ikane na ithwe tugitire turangire tuhere mehia na mahitia maitu. Mwathani utucenjie miturire-ini ino itugomane na andu akuothe Mwathani. Aria arwaru ndari oho ni uria umaga na kuri we Mwathani. Aria mena kiana maithori umomiririe Mwathani uthondeke njira kuria gutari micii itu umiririkane no ririkane andu akuothe kuria guothe manyaganite thi yothe Mwathani Ngai na maundu maria marabatara mawira na biashara igie na umithio muturire ugie na umithio mutwekerio magairo na ihundukiro ritu Mwathani wega waku na kirathimo ona mbura yaku uturirie tuone kimera na futhi Mwathani Ngai ririkana Mwathani Ngai aria mena mabataro matiganite bururi uyu witu ririkane na maundu maria mekuona utongoria uria kuona maundu-ini mothe Ngai niwe tukwihoka nitugwetereire Mwathani utukire uhonokia matahonokete na mahonokete Mwathani umaturirie kihonoko Mwathani ndugata ciaku na kanitha waku iririkane bahara ciothe uturuirire Mwathani utuhotanire utureithie utukinyerie wega waku kwa kugia iguru ritu tuteitheke tugunike tuhotanirwo niwe tukiheana macio na ignoro ririkana riothe makuruaine nario ona ni ndugata ku na nyumba kwa tukufatira amwe na macio Mwathani bataro mothe maitu twamarehe na kuri we tondu watwira tukurekagiririe maundu maria tutagikagira tondu urumbuanagia na moki marumbuia Mwathani tutire githia kugia thotume tugie na thayo no turathime ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai the na ria morio ona ningi ria roho mutheru nikio twahoya ona twacokia ngatho reke twite Mwathani acere gwitu uyu etagwo Sara Muthare no akuria kirwara Gatanga cera gwakwa Sere gwakwa maundu makwa magirire niye nijui no sere gwakwa maundu makwa magirire Mwathani tucerere gwitu na wacera gwitu maundu maitu magirire ari inyu mwendetwo ni Ngai ndamuneana moko-ini ma Ngai amurithia murangire amugitire amumenyerere amutongoria muhotanire amurumbuie munyamarure amukinyagirie wega wake ona amuonekanagire na amuheage thayo wake ucio tangimenyeka uria utarie uikaragie ngoro cianyu na gwiciria kwanyu na kuo nigetha mumenye Mwathani ona mumwende na muru wake wa mumwe Jesu Kristo riu ninginagio kirathimo kia Ngai na kia morio na kia roho mutheru ikare na inyu kigie na inyu na giture na inyu riu oginya tene na tene amen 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 jetagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiru ani ndakena ni kurikiria nawe na Mwathani agwike maundu mega shalom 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 ikihanda tha 8 ng'ang'a wa Njoroge ni eguka mitambo-ini na nigetha tuomere mohoro ma Inoro miaraho ma tha 8 na njira nguhi marika na Jomo wa Nyathira akorwo akiingira mitambo-ini ya Inoro FM na nigetha agitutirithia tabarira-ini ya kuihuria nie njitagwo
Fuana wa Inoro ndungata ya Ngai Muturu wa Muiro na gutangire gwingire gukwira Najitagwo Father Edward. Karibu sana. Yes, ndungata. Ndemogadia na uru. Anandi na uru ndungata. Niguo. Nafurahia kukuona. Asante sana hata mimi. Na ndaigwa wega ngoro kio kio muthe nikianjaka. Ngai arogathwo. Gucenjia arata. Ucenjia arata. One hu. Utige kurakara witheme kurakaraga. Magirwo ni marakara. Na witheme gutangikaga na gwithumbura tigerekereria Ngai akurumbuirie. One hu. Ini. Muno haha marakara ri rimwe tuhiukaga kurakara. Niguo. Na riria kuhiuka kurakara ri ugaikia ciugo. Niguo. Ugaikia mundu kaugo. Niguo. Kana hihi ringi na ringi wakora ni weka undu ugutungiriria gukorwo wina hathara nene gukira ya maundu maria ungihotire gwika riria utaina marakara. Utaina marakara ini. Na urakara wothe na me othia ndeka cigana? 7. Ginya thaisi ukirwo tu uguo wabe utake time ya ndeka ta 7 uguo ri marakara ni makomagwo ni magwaga ugatue matua mega utari na marakara mwathana sifiwe kogoro tukiambia kurakara thaisi ri ndakare ha ginya mohoro matingithomwo ndagika 7 acha ni wikia ciugo riu ni haraganirie ginya mitambo niguo anga ni ugire atia anga kwa etagwo kwagu kana muta kwatha na ndogi metagwo riri keyboard warriors kwanza acio by the way acio mekuo kwa social media mundu ahiukirwo kurakara uguo akandika kana gutaipira ki message akwiraga ono tondu tukuonaga atire wira nduri undu hana ringi na ringi ri ukamirikanirwo atiri social media ndiriganagirwo ndokono gagagucoka kumena thutha na hagukuma na thutha ri ciana ciaku ri tucucu twaku ri tucucu twacucu ri tucukururu ri no tugathoma tukuathuri no tukuatho twakure awini woza ri no magathoma makariga muthuri uyu ri ndamwitaga mama ri kari na marakara mahana atia kugureke tugeka kindu gitu ndigwo kuhunjuria kiria ndahunjia ukuhunjitie ndikahunjurie kile tucikinye hau na Ngai wa mwe turathime ndikwa kuihuria twina mundu tagwo Susan karibu mundu tukaga Tuesday gane riri ni my story tondu ringi na ringi mundu ndageragira maundu ukaremwo kuyaria kana rugano ruru rwaku ri rugakorwo ni rahe mundu ungi mwihoko ngituga Tuesday ni my story my story my children oh my you was Bye. Yone Inoro FM. Twi haha niguo tukomenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo itemi-inĩ rĩa kwagĩrithia ũhũthĩri wa rũthiomi rwa Gĩthweri kũrĩ arutwo thukuru wa airĩtu wa Ilbisil kũrĩa Kajiado ya gatagatĩ nĩ ũkũngũĩire mũthĩ wa Gĩthweri nĩ kũgerera kũrĩ monanio ma maũndũ matiganĩte ta marebeta marĩa marateithia arutwo kũnora ũhoti na wagĩrĩru wao wa kwaria na kwandĩka Gĩthweri na arutani moigĩte ũhũthĩri wa rũthiomi rwa Sheng nĩguo mũhĩnga mũnene harĩ ũkinyanĩria wa gũthomithia Gĩthweri kũrĩ arutwo ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩaria aratũmenyithia. Thukuru-inĩ wa airĩtu wa Ilbisil Kajiado ya gatagatĩ arutwo meyumĩrĩtie mehumbĩte matonyo ma ũndũire na kũnyita itemi harĩ ũkũria wa rũthiomi rwa Gĩthweri. Marebeta, mathekania, nyĩmbo cia ithĩramu cia taarab na mĩthako ya ngerekano nĩ imwe cia iria irathamakire thukuru-inĩ ũyũ gũkũ irĩ na ndũmĩrĩri cia kũhĩmbĩria rũthiomi rũrũ rwa Gĩthweri na rũrĩa kaingĩ rũhũthĩkaga Afrika ya irathĩro. Jina langu ni Bi Mincha Gladys, mwalimu mkuu wa Ilbisil Girls. Sababu ya kusherehekea Kiswahili, kwanza Kiswahili ni lugha ya Kiafrika ambayo ilianzia kule Afrika Mashariki, na tunataka watoto wetu, wanafunzi wetu
wetu waweze kukienzi. Hii ni lugha ambayo inatuwezesha katika mawasiliano, inatuweka pamoja mataifa ya Kiafrika na inaenzi utamaduni wa Kiafrika. Kwa majina naitwa Bikoki, naibu wa mwalimu mkuu wa shule ya wasichana ya ILBC. Tumegundua kuwa wanafunzi wetu pia wanapenda Kiswahili sana. Nataka kusema kwamba Kiswahili si lugha tu ya mawasiliano, bali ni lugha ya kutuunganisha sisi wa Kenya. Kuringana na arutani, Sheng na rũthiomi rwa Gĩthũngũ nĩ imwe cia iria ituĩkĩte mũhĩnga mũnene kũrĩ arutwo gũithĩria rũthiomi rwa Gĩthweri. Tumegundua kwamba wengi wanapenda kuzungumza Sheng, na inapofika hata wakati wa mitihani wanaandika Kiswahili mbovu ambayo inawafanya wasifanye vizuri. Kwa hivyo ninahimiza hasa hapa Kajiado waweze kuenzi hiyo Kiswahili, na tukiendelea hivyo Kiswahili itafanywa vizuri, wataenzi Kiswahili kama vile wanavyoenzi Kizungu. Nĩ kumana na ũguo rĩu arutwo nĩ moritio gũthiĩ na mbere na kũhĩmbĩria rũthiomi rwa Gĩthweri ona marĩ mĩciĩ-inĩ, amu nĩ rũthiomi rwa kũrehe hamwe ũrũmwe wa mabũrũri. Jina naitwa Kimathi Julius, mimi ni mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Maparasha, na katika nchi za Afrika Mashariki tuna kienzi Kiswahili. Kwa hivyo hawa wanafunzi wetu watakapotoka nje ya hii nchi yetu waende kule Tanzania, nchi zingine za Afrika Mashariki, wataweza kuwasiliana vizuri. Jina ni Salome Masinde, mkuu wa idara ya lugha katika shule ya ILBC. Langu ni kuwahimiza wanafunzi katika shule zote nchini Kenya waweze kuienzi lugha ya Kiswahili, manake ni lugha nzuri na inapendeza. Ngĩribotera Inooro FM kuma ILBC Kajiado ya gatagati Getwo Wacuka wa Kiari. Thirikari ya kaunti ya Laikipia ironganĩrĩire igoti rĩa ciringi birioni 1.4 harĩ mwaka mũthiri wa kĩgĩna wa 2025-2026. Gavana wa kaunti ĩyo Joshua Irungu wa Kahora oigĩte ũngania wa igoti rĩu wambatĩrĩte kuma ciringi mirioni 900 mwaka-inĩ wa 2021. Atarĩirie ũhotani ũcio umanĩte na ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu kũngana igoti, ũndũ ũrĩa ũnyihĩtie mahoro ma kũrĩa mbeca iroragĩra. Gĩthũi wa Wairimu nĩ aratarĩria. Honge cia ũgima wa mwĩrĩ na wonjoria wa kaunti nĩcio itongoretie harĩ ũngania ũyũ wa igoti. Gavana Irungu akiuga nĩ kũigithia thirikari yake ĩigithĩtie makĩria honge-inĩ ici nĩkĩo igĩte na umithio ũyũ. Kwa sababu ya zero investments tumeweza kuwekeza kwa health, ndio naye inaendelea na kuongezea kupitia kwa revenue, kwa sababu ya zile services tunaendelea na kufanya. Na ya pili ni mambo ya biashara, mambo ya traders nao, kwa sababu ya ile pesa hata tunaendelea na kuwasaidia. Kuna wale wanakuja kwa cooperative revolving fund, kuna wengine wanakuja kwa Laikipia Enterprise Fund. Irungu ongereire atĩ kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu ya ũngania wa igoti nĩ gũcangĩire hanene gũkinyanĩria kĩgĩna gĩkĩ. Oho akĩongerera atĩ kũhinga mĩanya ĩrĩa mbeca cia mũingĩ iroragĩra kana kwanangwo ona kuo no gũcũngĩrĩirie kuongerereka kwa igoti. Mwaka wa kwanza kwa serikali yangu tukaweza kufikisha 1 billion, na kwa hivyo tukachukua 1.1 billion Kenya shillings. Mwaka wa pili tukaweza kufika zaidi ya 1.1 billion. Mwaka wa tatu tukafikisha 1.2 billion Kenya shillings. Na huu mwaka ndio tuna celebrate, kwa sababu hata ile target tulikuwa tumeweka kwa budget yetu ya 1.35 billion Kenya shillings tumeweza kusurpass au tumeweza kuzidi kwenda mbele au juu ya ile target yetu, na kwa hivyo mwaka huu tumeweza kufikisha 1.36 billion. Irungu oretie mũingĩ wa Laikipia gũthiĩ na mbere na kũrĩha igoti, akiuga atĩ thirikari yake nĩ ĩgũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ wakinyĩrwo nĩ tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere iria igũtwarana na mũigano wa igoti rĩrĩa rĩkũnganio. Ukiangalia serikali yetu tangu wakati tulianza ni ya kwamba tulikuta hii kaunti yetu ikiwa na facility chini ya 60. Leo hii tuko na facilities za health 101 facilities. Githui wa Wairimu, Laikipia. Thaa 8 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa 9. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho.